Samidoh has now for the first time addressed kana gũkorwo akĩarĩrĩria Edday being in the USA and their kids. Otoria kiwe Edday has been in the USA, where she revealed ati she is on a vacation na Ciana kũrĩa mwena wa USA. Na ndeto nĩ irakorirwo ikiumbũka ati Edday and the kids could be in the USA for a while, na ona nginya ingĩ ikiumbũka ati kwahotika gũkorwo Edday could be relocating to USA. Arĩa ndeto irakoretwo igĩtanda nenda-inĩ, no nĩ ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde. No mafans nĩ magĩkoretwo makiũria Samidoh kana nĩma ati Edday and the kids could be staying in the USA. Oho nginya makiũria Edday mwenyewe kana nĩma ati she will be in USA for a while, ona kana nĩma ati she will be relocating to the US. Na Samidoh for the first time rĩu nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩrespondera mũrũmĩrĩri ũmwe ũrakorirwo akĩmũria kana ndeto ici nĩ ciama, na specifically agĩkĩmũria ati nĩkĩ gĩtũmi gĩa Ciana gũkorwo itacokereirie bũrũri-inĩ, agĩtanja ati schools have now reopened yet Samidoh's kids are still in the USA. Arĩ kĩũria mũrũmĩrĩri ũmwe arakorirwo akĩũria Samidoh, na haha niho Samidoh arakorirwo akĩyumĩria na gũkorwo akĩrespond addressing this matter ya Ciana gũkorwo ciĩ USA mena Edday Nderitu. Na mũrũmĩrĩri ũyũ arakorirwo akĩũria Samidoh ati kwani watoto wako walimaliza shule ama hawasomi tena. Arĩ kĩũria Samidoh arakorirwo akĩũria kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na in response Samidoh arakorwo agĩcokia na gũkiuga ati wako job part time. Samidoh agĩkiuga ati me wĩra kũrĩa USA. Arĩyo response yake kũrĩ mũrũmĩrĩri ũcio arakorirwo akĩmũhũnga ciĩgiĩ ciana ciake gũkorwo ciĩ USA yet schools have reopened. Samidoh akĩmũcokeria na gũkĩmwĩra ati wako job part time. Na oho mũrũmĩrĩri ũngĩ nĩarakorirwo agĩũkĩrĩra Samidoh na njĩra ya gũkĩmwĩra ati Edday nĩonete mũndũ kũrĩa USA mũjeshi ũrĩa ũrakorirwo agĩtrend mũno mena Edday nenda-inĩ, agĩkĩra Samidoh ati mũtumia nĩaraumbũrirwo nĩ mũmbirarũ kana no mũmbe mwimbo wa kujidunga na Samidoh in response aragĩkorwo akĩmwĩra ati rĩu nĩwe watigara. Samidoh akĩng'ethanĩra na arũmĩrĩri ake kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria arĩa magĩkorirwo makĩmũria ciũria ciĩgiĩ famĩlĩ yake kũrĩa USA. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.